Riu mutumia agioka agitwira ni ndina kiroto ndarota na sister akwa ni haha Kwale ni murage agiikio haha tugiconfirm ria mbere ria na takataka ria keri niguo twakori wambu atinirie na kahio agitwira hena mwiri haha ni ku process iyo yothe kiria kiani affectire ni murimo na ati gwiciria ati maundu ma Kwale ona riu njiciragia Kwale andu mundu angeithia njira we ndu ulitutolea watu Kwale uguo riu niguo ngeciria kiundu giu gia Kwale ni gucoka wicirie onto kureherwo mucango ucio twi hau turi othe no after process iyo yathira tutire tuona mundu atwitite agitwira ni ici nicio mbia ndacangithirio kana ici nicio kiria tuonire haria twacangire kana ici nicio cimupatie mwage muki muoe. Good evening, mwirori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi. Karibu sana huko mitambo-ini. Na ndauga good evening, icio ni ngeithiria ndako ngeithia mu Kenya. Mundu anake wi diaspora go mugeithia kana ngeithi cinde citwe jumla. Good evening, good afternoon, good morning. Turijo kuri maturagira me kundu kuingi aria makomendete mitambo itu na mendete uhoro uria tukoragwo tukiheana haha mitambo-ini. Ni njitagwo Muhia wa Maingi. Ni memerekagia guku in case no wacemania na channel eno rita ria kuria mbere. Na nituthiete wega let's to subscribers gucia ntuingirite 142,000 gutigete tutigetie hani na niguo twagiko tukimenyithia muthi na mbere uta subscribera tukiingira mwaka uyu ri tuingire na subscriber ngiri 150 na ni njui ati ni mugwika uguo tondu nju mutikweto mukitu disappoint nitukweto tukimwita maundu-ini maingi maitu ginya mangi ma mbeca na mugakorwo mugitunyitirira uguo na subscription kuhutia turi kau no kaundu kanini na nju ni muthi na mbere gu subscribe oho ni twitikire ku follow mitambo eno kana kuni follow Muhia wa Maingi hara mutambo-ini wa Facebook waingira Facebook ugu search Muhia wa Maingi ni ukuona page ina andu ngiri 199k ni ukunyona hau oho njitikirie gukinyirie ngeithi ciakwa cia muthenya wa Jamhuri Day ngudithirie Jamhuri Day njega ndihoke muthenya waku ni mwega na muthio niguo tukorwo tugikungwira andu aria marwiriire wiyathi bururi wa Kenya kugia wiyathi and ndikihoke thigũkũ yaku ni yakorwo njega na ndihoke Ngai ni kumenyereria o haria hothe uri muthenya wa muthe tuna mwanake haha na gitumi kia gwita mwanake u haha ni kuonania mwanake u ni hero na gutuika hero ni kuuga ati ni ekite maundu ma guteithiriria bururi witu maundu ma kwirutira muno na nikio ndogire ngumurehe muthenya wa Jamhuri Day tondu tukoragwo na a lot of unsung heroes akiri umwe mwanake uyu aikorwo no mudirikane mieri 3 mithiru ni kwari na kiundu kia hanikire kuria mwena wa Kwale guku county-ini ya Nairobi kuria kwari na irima riria rionekire andu maikitio na irima-ini riu ni muonire andu marutagwo na mukigwa ni kwari na volunteers acio ri mwanake uyu ni umwe wao aria merutire gukorwo makiruta mirire ikitio haria na akirutira aranjira ati kindomire na kio no kurwara kuma hindi iyo ona andu arĩa othe mamwĩrĩire mawĩra organization ya cia mwĩrĩte nĩ ikumwandĩka matirĩ ona their promise na ndakiuga nĩ wega tukimũreha mitambo-ini twaragia gĩtwĩre ũrĩa maũndũ makoretwo mahana o nginya tukimumenyaga makiria uguo ndũgathiĩ mitambo etikira guthikiriria hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia na tuthie na mbere na go subscribe mitambo-ini ya Muhia wa Maingi Media rĩu rĩ njitakire tũgeithio nĩ mũgeni witũ oraku brother karibu sana ngeithia mwĩroreri haha na kamera ino yaku mwĩroreri wa channel ino murega ndũraiguĩka ongerera thauti mwĩroreri wa channel ino murega hamarĩtwo njĩtagwo Peter Gacero wa Werũ Peter Gacero umĩte mwena ũrĩkũ nyumĩte mwena wa Timboro handũ hetagwo Thubukia kũu nĩkuo mũciĩ kũu nĩkuo njiarĩirwo okay do you consider yourself a hero nĩ njĩoga ta hero tondũ kwĩ andũ manjĩra ndĩ hero wao na rĩu ndĩreoa ta hero wa andũ acio marariconganize thaa ici uguo nĩ wĩiguana kũrĩ andũ makwĩraga wĩ hero haya gũtuĩka hero rĩ nĩ gũtũmaga kana nĩ gũteithagia na njĩra o yothe
Gũtuĩka hero thaa ici gũtindeithagia no rĩtwa tu. No rĩtwa. Hau mũtaa no kwĩtwo Peter we ni hero yetu. We ni hero. Ulitusaidia. Na wateithirie community. Nĩguo. Icio nĩcio ngatho njokagĩrio nĩ andũ a harĩa njikaraga na arĩa tũrigainie nao. Okay. Wow. Rĩu rĩ ndakwĩra ciũria icio ciothe nĩgetha ngorwo ngĩgũ prepare tũkĩingĩra interview-inĩ na nĩ njũĩ ũrĩ ũmwe kana ona nĩ wega wĩre mwĩroreri we watuĩkire recognized nginya nĩ andũ acio itũra nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ. Ndatuĩkire recognized nĩ andũ a Kwale Pipeline nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria hau dam site-inĩ. He mũtumia ũmwe okire dam site-inĩ na kĩroto nĩ arota thaa icio twarĩ hau twĩroragĩra mũbira. Rĩu mũtumia agĩũka tondũ ithuĩ nĩ tũĩkaine hau nĩ tũka kwĩrorera mũbira nĩ tũikaraga hau yani wanga wĩra ũgathiĩ gũikara hau ũgathiĩ kwĩhorera hau ũgathiĩ kwĩhorera nĩ kĩwanja kĩ thĩinĩ wa Kwale wa dam site-inĩ ĩyo. Rĩu mũtumia agĩũka agĩtwĩra niĩ ndĩna kĩroto ndarota na sister akwa nĩ haha Kwale nĩ mũrage agĩikio haha. Nĩ mũndũ waigua nĩ arota ndũngĩtĩkania wĩna kĩroto gĩa gĩkuo. Rĩu tũkĩmwĩra procedure yake nĩ athiĩ hau borithi tondũ nĩ around 100 meters nginya borithi kuma harĩa hau dam site-inĩ na borithi nĩ kĩndũ 100 meters. Tũkĩmwĩra athiĩ ariboti hau tondũ na tũingĩre hau twĩkore nĩ ithuĩ twĩ thĩna-inĩ tuge nĩ ithuĩ tũraikirie mwĩrĩ ũcio nĩguo na tũtiarĩ sure kana hena mwĩrĩ. Rĩu agĩtwĩra tũkĩmwĩra tũthiĩ nake borithi tondũ nĩ atũbire mbia agĩtwĩra thaa ici mũndũ ũrĩa kũ-confirmĩra onokorwo gũtigũkorwo na kĩndũ hau thĩinĩ nĩ ngũmũne ngiri 15. Ũgĩra kũhe na ngiri 15? Yeah, cash. Atwĩrire na ngiri 15 cash. Mũndũ tu ũkũingĩra a confirm. Rĩu ithuĩ kũigua ngiri 15 na thaa icio twĩngĩtwo gũtirĩ yani ngiri 15 nĩ mbia iria nyingĩ mũno kũu. Ithuĩ tũkĩmwĩra sawa thi harĩa borithi wandĩkithie nĩguo na kĩndũ kĩngiumĩra ũkorwo nĩ wandĩkithirie riboti nĩ ithuĩ watwara ũgithe tũkwethere sister aku hau nĩguo. Agĩthiĩ borithi akĩandĩkithia borithi makĩmwĩra nĩ sawa we thiĩ na anake acio mũrore. Kwarĩ kĩndũ thinacara tũgĩetha mũkanda hau thinacara cia hwainĩ. Thinacara cia hwainĩ mũtigwĩtigĩra kana nĩ motivation yarĩ ngiri 15? Rĩu motivation thaa ici nĩ ngiri 15 mũndũ nĩ akũmotivate. Rĩu ona ndũrĩ na thaa ici tigũteithia nĩ waigua ngiri 15 nĩguo hena ngiri 15 handũ hena ngiri 15 na ndũrĩ wĩra na ndũiyĩte nĩ icio cia gũkora icio cierehe nĩcio cierehe hau na mwĩrĩ anake ta atano twarĩ mũgwanja that day twarĩ mũgwanja Wambua niĩ na Wambua nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa tuonire agĩtrend? Wambua nĩ atrend tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ waingĩrire rĩu niĩ na acio angĩ tũkĩmũnyitĩra mũkanda rĩu yarĩ tũgayane gatagatĩ gũtiarĩ atĩ nũ waingĩra nũa. Rĩu Wambua akĩingĩra thaa icio nĩ twathiĩ borithi twamera matwĩra sawa na mũthiĩ mũrore. Tukĩgũra kamũkanda hau gakuoha ng'ombe na kĩrĩa tukĩoha Wambua akĩingĩra confirm ikonia rĩa mbere tondũ mũtumia ũcio auga ararota na ikonia rĩa blue. Mũtumia auga ararota na ikonia rĩa blue? Na mũingĩra mũkorire ikonia rĩa blue? Twakorire makonia marĩ hau ma blue marĩa marĩ na mĩĩrĩ ĩyo. O rĩu garotete? Arotete. Kĩũria kĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ wa area ĩyo? Mũtumia ũcio nĩ wa around hau Kwale. Arĩ wa kũu area ĩyo? Rĩu mũtumia ũcio akiuga tũ confirm ikonia rĩa blue. Tũgĩconfirm rĩa mbere rĩarĩ na takataka. Rĩa kerĩ nĩguo twakori Wambua atinirie na kahiũ agĩtwĩra hena mwĩrĩ haha. Rĩu nĩguo tworanirie twĩke atĩa tondũ nĩ hwaĩ-inĩ tũkiuga tũtikũruta thaa ici tũcoke rũciũ kwĩ mũthenya. Mũthenya.
riu hau niho twacokire the following day Wambua akĩingĩra na riu andũ nĩ mamenyete tondũ ndeto icio nĩ cia trendire makĩmenya hena mwĩrĩ wonekana harĩa ũkarutwo rũciũ. Riu andũ itũra nĩ mamenya. Andũ itũra nĩ mamenya. Andũ itũra kũmenya magĩũka othe. Riu mwĩrĩ ũrĩa tũrendaga kũruta yani the following day tũkĩũruta. Na andũ itũra matiaiganĩire. Makiuga kwahoteka makonia macio mangĩ me kũu tondũ kwari na makonia maingĩ kũu. Kwari na makonia maingĩ? Makiuga makonia macio tũrore. Nĩ hau twarorire makonia. Approximate makonia marĩ ta maigana? Kwari na makonia approximate yakwa harĩ na makonia maingĩ mũno ta maybe 50. What? Kwĩ makonia ma takataka, kwĩ mangĩ makĩ matukanĩte kũu. Matukanĩte. Riu tukiona riu hindi ĩrĩa twatinirie mũtumia ũcio akĩrutĩrwo mwĩrĩ ũcio arauga andũ makiuga tũcoke hau thĩiniĩ. Mũcoke kuo rĩngĩ tũtarũre makonia macio mangĩ. Haya, kĩu nĩ kĩũria gĩakwa kĩrokĩra. Mũtumia ũrĩa at least rĩa mbere mwakĩrĩ na motivation ya mbeca nĩguo atuĩka mũcoke na mũtirarĩhwo. Tondũ kana wanaruta wĩra mocarĩ? Ndiĩ ndaruta wĩra mocarĩ. Ndũrĩ waruta wana interact na dead bodies before? Dead body ĩrĩa nditarĩte nayo nĩ ya maybe ya baba. Baba wanyu? No rĩu nĩ weciria nĩ ũgũcoka rĩu ndũrarĩhwo, ndũrĩ wa interact na maũndũ ta macio rĩngĩ, nĩkĩ gĩa gũtindĩkĩrĩirie gwĩciria rĩu I want now to? Rĩu mwĩrĩ wa mbere twarutire nĩ ũndũ wa mbia. No ũyũ ĩno ĩngĩ rĩu ũcio mwĩrĩ ũrĩa twarutire tũkĩrehe igũrũ kũrora ũrĩa watemangirwo ũtemangĩtwo nĩ into pieces, ti mũndũ full kana kĩ, nĩ pieces, moko kando, magũrũ kando, mũtwe kando. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩanjingĩrire ngoro-inĩ ngĩũria okorwo nĩ ũmwe witũ wa family itũ ekĩtwo ũũ kana nĩ sister akwa kana nĩ brother akwa kana nĩ relative wakwa hau thĩiniĩ kũngĩthiĩ atĩa? Rĩu anake acio angĩ nao mageciria ũguo makiuga inaweza kuwa ni rafiki yetu wako hapa ndani ama wenye tunatembeanga nao, acha twende tuangalie juu community nĩ yaugire tũrore. Rĩu ona nĩtũriganĩirwo nĩ kana nĩtũkũneo ngiri iria 15. Rĩu kila mũndũ nginya mĩrĩciria rĩa ngiri 15 rĩrĩũrire tondũ ona mbia icio twarokire kũheo ndio after 1 week. Tondũ mũtumia ũcio hĩndĩ onire sister yake tondũ nĩ identify sister yake na nguo iria ekĩrĩte na iratũ ciarĩ hau thĩiniĩ iria aumire nacio kwao nake. Rĩu mũtumia ũcio arĩ na kĩeha na kũmũria mbia nĩtũkũremwo tondũ nĩanjia kũruta maithori, nĩanjia kĩ rĩu tũkĩriganĩrwo nĩ mbia. Rĩu community nayo ĩgĩingĩrĩra ĩkĩtwĩra ithuĩ tũtikũmũrĩha no nĩtũkũmũcangĩra iria tũgũkorwo nacio kĩrĩa menakĩo hau. Hĩndĩ no thirikari nĩ yũkire rĩu? Thirikari rĩu borithi arĩa hau kware me hau nĩ maigua kwĩ mwĩrĩ warutwo moka. No rĩu acira cia aikari a Kware makĩanjia kũrũa na thirikari. Rĩu nginya gũgĩkinya handũ police station nĩrenda gũcinwo. Rĩu gũgĩthiĩ ũguo gũgĩthiĩ andũ makĩrũa na borithi. Gũkĩgĩa maandamano nĩ ngũririkana. Gũkĩgĩa na maandamano. At that process kwĩ andũ mahũrirwo rithathi hau. Kwĩ na life bullet nginya hau. Rĩu nĩ tũraruta andũ na kwĩ na life bullet hau irima-inĩ na hau nja kwĩ borithi mararũa na raia na no mũgũthiĩ na mbere. Rĩu nĩguo raia mokire magĩcanga ũrĩa okorwo nĩ ũgũkĩte na 5 ũgaikia hau, okorwo 10. Rĩu gwakinya hwaĩ-inĩ ũkona thabuni wa gũthiĩ kĩrĩa gwĩthamba kana ũkona ranji. That time DCI nayo ĩkĩigua kwĩna mĩĩrĩ yonekete. DCI ĩgĩũka na yokire around
thaa 8 after turutite mĩrĩ kadhaa rĩu hau niho DCI yokire nĩ yokire na divers yao no divers yao korora handũ harĩa maraingĩra kana handũ harĩa marathiĩ makĩremwo kũingĩra hau rĩu wĩra wa DCI warĩ tũmarutĩre mĩrĩ tũmarehere hau igũrũ ona gũtara hatirĩ kĩndũ mareka ũguo wĩra ũrĩa mũingĩ wa kũruta nĩ inyuĩ mwarutire thaa icio tũtirĩ na equipment cia kũruta thaa icio wĩhoete mũkanda wa ng'ombe matikũmũhe any protective gear mwaingĩraga rĩu ta rĩu wĩkĩrĩte njĩkĩrĩte ona kĩrĩa mĩingĩ nao tuone twĩna iratũ kana twĩna slippers na wone onana na moko yani wagathiĩ gũtarũra ũkona nĩ ikũnia rĩna kĩrĩa rĩna mwĩrĩ yani na moko maku tu ũguo ũkũriski maisha maku. Request 15 minutes tumalize mwĩrori tũgũkũ kĩharo-inĩ na kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere gĩtũma request ndagĩka 15 tũrĩkie tũthiĩ na mbere nĩ apost kana ndĩrũgamĩte no ĩrathiĩ na mbere rĩu rĩu matiatũreheire ona kĩrĩa gĩake ona mask rĩu agĩkinyĩrĩra nginya community nĩ anjia gũcanga indo cia gloves matũgũrĩre gloves kwarĩ na kĩrĩa kĩmwe NGO hau ĩmwe ya gũteithia community ĩtagwo Mukulu kwa Jenga Justice ĩyo nĩyo yokire push in ĩgĩtũrehera gloves cia gwĩkĩra hau nĩho rĩu twanjirie kuona at least gũkorwo na indo protective no gloves atirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ ũgwĩkaba nginya atĩ siwe ĩyo ya gũitĩkĩra kana wahutania na kĩrĩa na kemiko icio atĩ nĩ gũgũ no gloves peke yake o ũguo rĩu ithuĩ tũkarutĩra DCI magakorwo oho o gũtara hĩndĩ ĩno ndonire andũ magĩkua mĩrĩ ĩgĩtwarwo yatwaragwo na kĩhena mĩrĩ ndonire yumagarĩtio nĩ andũ nginya kũrĩa City Mortuary for the first day DCI mokire ũguo matiokire na body bags mokire rĩu first day twamaruta na makũnia macio mapakĩtwo ma blue tũkamaiga hau igũrũ rĩu twamatwaraga mocarĩ na makũnia macio o inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtwara o ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtwara mũkũmakua atĩa ũguo na ikũnia rĩu mena na ngari kana no ngari ya borithi rĩu twathire hau police station tũkĩmera matũne ngari yao rĩu nĩ tandũ mũtware rĩu magĩtũne mũthigari ũmwe magĩtwĩra nĩ egũtũtwara nginya City Mortuary nĩguo twatwarire City Mortuary hau niho nginya ũgakora rĩu watwara City mũkaerwo tũingĩrie magathiĩ mageka kĩrĩa DNA kana mone kana nĩ mũndũ kwarĩ na mĩrĩ na kwarĩ na kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mwĩrĩ wa mũndũ kana itarĩ cia andũ cia andũ rĩu nĩ mathiaga maka-identify kũu thĩiniĩ mageka scanning na kwarĩ na makũnia marĩ na andũ erĩ na mapakĩtwo handũ hamwe rĩu ku-identify parts icio mageka scanning makona nĩ andũ erĩ kana nĩ ũmwe auma ikũnia-inĩ rĩu nĩkĩ wonire mũno harĩa gĩkũmakia kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie hau nĩ ikũnia rĩmwe ndahingũrire rĩarĩ na body part ikũnia rĩmwe rĩarĩ na body part ya mũtumia tu body part ya igũrũ mũgongo na mũtwe na gũkũ guothe ndarĩ na yani skull yake yarĩ tu nĩtacinĩtwo ĩyo nĩyo mwĩrĩ ũrĩa ndonire ũmakĩtie mũno thĩinĩ wa mĩrĩ ĩyo yothe ndonire hau na ona maũndũ maya no ũgũthiĩ na mbere na kũruta maũndũ maya mothe kana rĩu kĩũndũ kĩrĩa ũcangithĩirwo nĩ andũ nĩ gĩa gũkenia rĩu andũ othe me thutha wakwa community yothe ĩ thutha waku rĩu ndĩna motivation ĩyo rĩu ona ndireciria kana nĩ ngũthiĩ kũrora kana nĩ kĩĩ kana nĩ yani kwĩrutĩra nĩ kwĩrutĩra ona ndireciria kana after this nĩ kĩĩ what will happen
riu ni twaingira Wambua ni aingira pastor ni aingira riu tuli othe atatu riu twina motivation nginya ki ati ni ura after how kwi andu maragutwara nginya kwanyu magakuinukia muci magakwira we hiro maga yani urakinya muci safe riu ithuĩ twina motivation ya motivation ni iguru muno riu no urona andu nginya ni marakugeithia ni marakwegetio ni uramateithia family cia andu aria matete andu ao ni maroka hau magaku appreciate riu twina motivation iyo operation but in the real sense riu ta pastor na Wambua acio die ni kia ma affectire kiundu giki gia kuona mwiri tandu the previous day ni twaririe before tuingire yani the next day ni twaririe na ka meeting ithu atatu inyui mwarutaga andu twarutaga andu na aria matunyitagira mukanda riu kaigua story cia wakanjira ngira ndirathire ndinahota kuria ndarora mwiri uria ndirarutire kana ikonia riria ndirahingũrire ndinahota kuria yani arauga nginya ndirarugeirwo nyama ndinaria yani ndireciria maundu ta macio niguo riu ona ni hakwa ni ndameraga ndi sawa ona ndireciria kindu no wari sawa in actual sense kana okuga in actual sense ni ndare sawa okay ni ku process iyo yothe kiria kiani affectire ni murimo na ati gwiciria ati maundu makware ona riu njiciragia kware andu mundu angeithia njira we ndu ulitutolea watu kware uguo riu niguo ngeciria kiundu gia kware ndio gucoka wicirie niguo ngauga nginya ukihitukira hau nduririkanaga yani mind yakwa ndikoragwo hau kaubitwo atia mundu uyu ugikora no ena childhood trauma riu ndakiri gwiciria tiriri umiriru uyu wothe ri umite ha kana hiwanagia maundu mangi maritu riu kiundu kiria kiritu kianangira ni tandu ni gikuo gia baba itu ni kiandurire muno tandu gikuo giake nie ndethigagira gikuo ona ndieciragia kana mundu ni akuaga kana gwiki no hindi ria baba itu akuira ndari o Nairobi ino makihura thimu akinjira baba yani brother akone ahurira thimu akinjira baba ni akua nie ndi na riu ndecio twaikaraga Western andu etagwo Chavakali ku ni kuo ndereirwo riu nie ngioya ngari nginya Western ngimera nie ndirethekia kana baba itu ni muku makinjira sawa ngimera ndwarani kuu moshari kuu makindwara kwa moshari yo ndathire yetagwo Mbale Mog nikuo ndathire ngira ucio arugameire Mog ta ndigeria kuu thini makinjura nyoko ingira ngimera sa ni nguingira makinjuria kana now identify baba wanyu wega ngimwira riu niguo ndaingirire thiini akindutira mwiri wa mbere ngimwira ti baba itu riu akiruta wa keri ngiona ni baba riu hindi ria ndamuhutiria na moko makwa thaa icio ngĩigua ni muhehu ni ta ihiga hau niho nie na gikuo ona ndiona kindu kiundu kiu no tuge kiumire haria hari horo wa baba wanyu kiumire hau riu niho ndakopire mechanism iyo ya ukigia na mechanism iyo ya maundu matirakomakia muno riu kuona mbica ya baba itu akomete hau riria ndamuhutirie ngĩigua nie kitucoke kware uku kware operation mwathie nayo na mbere na handu yakinyire kirugama nete gwathire na mbere operation first week tado operation mutumia ni oka Thursday twa mwile ntuona umwe ucio Thursday tugicoka Friday riu operation ya Friday tugika Friday Saturday Sunday Monday kirugamio Monday arugamirio ni DCI tado kwari na riu kwa gutiari na community na
na borithi na thirikari matiraiguana. Gũkĩgĩa na ngucanio gatagatĩ ka andũ a Kware borithi na Kware tondũ maroria police station ĩ haha hakuhĩ 100 meters na Kware ĩyo dam site. Rĩu nĩ moĩ ũrĩa kũrekĩka tondũ mũndũ ndangĩhetũkĩra hau Kware oke ikia andũ hau na matingĩmenya. Rĩu kwarĩ ũguo matirenda community ndĩrenda borithi na borithi na DCI marenda makorwo ho nĩrĩ kĩrutwo. Ũguo no tuge community nĩyo yathararirie mĩbango. Rĩu community yaugaga nĩ kũrũgamĩra procedure tondũ sasa thirikari ĩroka hĩndĩ ĩrĩa andũ makuĩte. Rĩu nĩ ũteithio ũrĩkũ wa thirikari ĩrarehe no thirikari yenyewe ĩrahota kũruta andũ acio no community yenyewe nĩyo ĩrahota. Rĩu community yaugaga hatirĩ handũ thirikari ĩratũteithia. Wow. Nĩ ndonire mũndũ ũgwĩtwo Eric Omondi kũu. Eric Omondi nĩ okire. Na andũ angĩ mokire kũmũteithia. Gwathire atĩa? Na andũ aingĩ. Na magĩka mũcango. No mũcango ũcio hakwa na ha pastor na maybe Wambua. Nĩ andũ anginyĩire pastor ndwamũkinyĩire. Nĩkĩ? At the process twerirwo nĩtũkũreherwo mũcango ũcio twĩ hau tũrĩ othe. No after process ĩyo yathira tũtirĩ tuona mũndũ atwĩtĩte agĩtwĩra nĩ ici nĩcio mbia ndacangithirio kana ici nĩcio kĩrĩa tuonire harĩa twacangire kana ici nĩcio cimũbatiĩ mwage muoye. Andũ macangithagia nĩ inyuĩ marethera kĩndũ matiacokire kũmũnengera. Mostly process-inĩ ĩyo kwarĩ na pay bill nyingĩ. Ngũkĩririkana ndagĩcionaga TikTok ngaciona Facebook. Kwarĩ na pay bill nyingĩ cia maybe organization cirauga nĩ ciratũcangira maybe as a individual nĩ marauga nĩ maratũcangira. Rĩu na Mũkenya ndaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ona ithuĩ tũtiamenyaga kana nĩ gũgũthiĩ ũguo kũgarũrũke kana nĩ tũtikuona mbia icio. Rĩu ithuĩ nĩ twarĩ na faith nao no process yathira gũtirĩ mũndũ onire mbia icio ona ikũmi. Maybe Wambua nĩ onire tondũ nĩ ya process ya gũcangwo nĩ athire na ndaneirwo mbia ciothe. Tondũ nĩ twaririe nake agĩtwĩra ndaneo mbia nuthu ici ingĩ matwĩra nĩ megũka gũtũne tũrĩo mũrĩ inyuothe. Rĩu twetereire tũrĩ othe mbia na tũtirĩ twaciona. Uga mwarĩ Wambua pastor nawe we nĩ tũrakuona aya angĩ mekũ? Wambua kwanjia process ĩyo arutire thikũ ithatũ. Ona kũrĩkĩrĩria process ndarĩkĩrĩirie. Ona tũtiuge process ndĩathirire tondũ thirikari nĩ yekire maũndũ mũndũ atangiuga. Tũkĩrwo tuge nĩ process nĩ yathira. Na ithuĩ tũkiuga ũguo twerwo. Rĩu ona andũ aingĩ nĩ matũraumaga makauga nĩ twarĩhirwo nĩ thirikari tũtikarĩkie wĩra. No ithuĩ hatirĩ kĩndũ twarĩhirwo nĩ mũndũ atĩ tũtikarĩkie kana tuge kĩ. Nĩ ũrĩa twerirwo nĩ thirikari na ndũngĩkararia. Rĩu ithuĩ tũkĩmeninĩra hau. Magĩthikwo? Wambua kwanjia hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona rĩngĩ ona tũtirĩ twaria namba yake ona ndĩrĩ yaingĩra yakwa ĩrĩa twakominikagi nayo. Pastor nĩ tũkominikagi rĩmwe. Arĩ o kũrĩa? Arĩ ona kũu no tũkominikagi rĩmwe rĩrĩa anyitwo kana niĩ ndanyitwo kana twanyitwo nĩ thigari kana kĩ. Tondũ no matathumbũraga ona thaa ici. Mũranyitĩrwo kĩ? Rĩu rĩmwe ndiũ nĩ ũndũ wa tondũ kana ũthuthuria wa maũndũ marĩ marauga nĩ ũthuthuria. Tondũ mũkũĩrwo mũnene ũrĩa augire nĩ orire. Rĩu after kũra hĩndĩ ĩrĩa orire twaigire orire kamĩtĩ ndiũ nĩ njera ĩrĩkũ. Nĩ anyitirwo na ona warĩ news-inĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ ora. Nĩ ora. Mũthenya ũcio orire ithuĩ arĩa twarĩ hau nĩ ithuĩ twagĩrirwo nĩ thirikari. Watha wagĩragwo ũru nginya Land Cruiser ona matirakwĩra kĩ marakwĩra uma aginya andũ broti-inĩ magakwĩrorera makoria kaĩ ũtuĩkire mũici na nĩwe ũratũteithagia haha. Rĩu kwarĩ na kĩrĩa ta kĩu. Kwarĩ ona tũmathĩna. Kwarĩ ona tũmathĩna macio. Rĩu
ona thaa ici nĩ ũkũigua nĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ andũ ũtoĩ magagũtishia magakwĩra usiaisema kitu ile happen Kwale ama useme nĩkĩ muonire hau thĩinĩ tondũ ũngĩelezea kĩrĩa kĩonire hau thĩinĩ ndiũĩ kana Kenya na utuge kana twĩna tuwezi sema tuko na taifa. Ukihana ũhoro ta ũyũ ndũramakĩra mũtũrĩre waku? Thaa ici niĩ maica makwa niĩ hatirĩ kĩndũ nyonaga kĩnene kana kĩnini. Ũrĩa ndicĩirwo Kenya nĩ thirikari ĩno na niĩ nĩ gũteithia ndateithagia. Rĩu hatirĩ kĩndũ ndĩrona kĩnene. Okay. Tondũ maybe in the previous month nĩ makirĩte no pastor nĩ aranyitĩtwo juzi marathiĩ mararutwo nĩ Mukuru Justice Center no maratũbuatĩrĩra nĩ ũkũigua nginya nĩ wahũrĩrwo nĩ ũrĩa yani DCI yani magakwĩra ndũkanarie ũhoro ũcio ũrĩa kũrathiĩ na mbere yani nginya magakwĩra magagũtishia na family yaku tondũ pastor ona nĩ atishĩirwo na family yake magakwĩra family yaku ĩ handũ fulani nĩtũĩ mekaga ũũ na ũũ rĩu we wahĩtia wĩkie kĩũndũ fulani kana uge kĩrĩa rĩrĩa mwarutire hau kana kĩ ĩyo rĩu ĩkorwo thiri yaku na thirikari ko thiri yaku na Ngai na Ngai na thirikari ona gũkũ ndũkauge ndikwenda hingĩrwo mĩtambo gũkũ ndingiuga rĩu rĩ ona ngwendaga ngwendaga ona interact nawe tondũ nĩ wekire ũndũ ũcio maũndũ macio mangĩ tondũ makĩrĩ ũthuthuria-inĩ wa thirikari rĩ na nĩ ũrathuthura no maragĩthiĩ na mbere rĩ gwĩciria no magakĩmenyithia raia ũrĩa gwagĩthire na mbere rĩu rĩ operation yathira na wanja mũtionire kĩndũ kwĩna thirikari ya county thirikari nene kwĩna atongoria kũrĩa kwanyu kũrĩ ũndũ wothe gũteithĩka thaa ici gũtirĩ kĩndũ ndateithĩkire no kwĩreherera mathĩna nderehereire nĩ process ĩyo tondũ nĩ nginya ndĩmũnyite nĩ ũndũ wa process ĩyo nginya ngĩrwara nĩ ũndũ wa process ĩyo rĩu ndĩrarigwo gũteithia gwakwa nĩkuo kwandeheire thĩna na niĩ ndarĩ o gũteithia ona ndiendaga kana nĩ ngona ũteithio wa thirikari kana kĩ ithuĩ nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire nyanjĩrie thirikari nĩ wĩtagwo nĩ nũranjĩrie ũgwĩtaga nĩ njĩtagwo nĩ human rights our rights our future right now magwĩta manjĩta no yani no story cia irimũ ndiũĩ cia kĩ cia njamba ũkanjĩra nĩ ũkahe wĩra kana nĩ ũkanjĩta maybe ũkahũra na niĩ mbica maybe ũkauga nĩ ũndeithirie kana nĩ ũkauga nĩ ũĩkire atĩa yani story nyingi rĩu Hussein nĩ anjĩtaga thauti tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere gũkũ rĩu Hussein nĩ anjĩtaga Hussein wa human rights kana Aki Africa makandwara NGOs magatũtwara NGOs na anake arĩa twarĩho nao amwe arĩa manyitaga mũkanda magatwĩra nĩ megũtũtwara nginya Mombasa ndiũĩ counseling counseling tondũ niĩ na nyonekane ndĩ sawa no anake arĩa twarĩ nao matirĩ sawa nĩ mekwenda counseling marabatara counseling kana megũbatara kĩndũ yani kana wĩra kana counseling niĩ ndĩ sawa kĩmeciria kana kĩ no kwĩ angĩ ndeto ya ma-affectire mũno rĩu Hussein agatwĩta magatwĩra nĩ megũtũtwara counseling magatwĩra kĩ yani promise cia wĩra promise cia kĩ NGO cia thirikari cigoka ndiũĩ nĩ marenda statement marenda kĩrĩa gĩkĩkire mũndũ agwĩtaga maybe aragwĩta Lenana Hotel maybe Salova maybe nginya Selena warora kĩrĩa aragwĩtĩra kũu nĩ ũmwĩre kĩ na hũre nawe mbica na akũhe irio ithuĩ tũtirenda irio ane irio cia ũmũthĩ rũciũ ngarutako nĩ ũhoro wa ma yani rĩu nĩguo na tũtingĩrega gũthiĩ tondũ ona warega gũthiĩ ndũreka nĩguo rĩu tũthiaga rĩmwe magatũhe fare rĩu ũkona nĩ ta
Leo uguo niguo matwikaga NGOs na tuge nĩ citũhũthĩrĩte ũru. Irũa rĩrĩ ũrandũmĩire rĩrarĩ rĩakĩ? On the last week county government ya Nairobi ndiyo nĩkĩ mekire yani makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra nĩ marenda manyone ngĩthiĩ kũrĩa City Hall office ya health ya public health ya waziri wa health ngĩthiĩ kũu makĩnjĩra kwĩ wĩra wĩ city mortuary nawe ndĩkũruta tondũ ũcio nĩyo only kĩrĩa gĩkuo vacant ya wĩra ĩrĩa ĩho nĩ city. Ngĩmera niĩ sawa okorwo kwĩna wĩra niĩ ndĩ sawa. Nĩ ũkũruta wĩra wa mortuary? Wĩra wa mortuary nĩ ngũruta tondũ no niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie na thĩinĩ wa Ngai nĩguo ndĩ mũkanitha ndĩ mũ deliverance. Rĩu niĩ ona maũndũ maya ndĩraruta mothe niĩ ngoragwo ndĩ sober. Makwandĩkĩra marũa nĩ ũkuona wĩra kana kũrathire atĩa? Ndandĩkĩrwo marũa bado ndirĩ ndĩrona wĩra. Makĩnyandĩkĩra marũa makĩhũra stamp ya county government Sakaja kĩkĩ makĩndũma city gũtũmwo city ngĩtwara marũa makĩnjĩra ndwarĩre ndagĩtarĩ hau ngĩmũtwarĩra ndagĩtarĩ ũcio nĩ anjũĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarutaga mĩrĩ tũkĩmĩtwara Kware arĩ ũmwe wa nĩwe aricivagi mĩrĩ rĩu nĩ anjũĩ rĩu akĩnjĩra magũtũma atĩa na matirĩ magũtũma kũrĩ niĩ bado matirĩ maranjĩra akĩnjĩra hanini amahũrĩre rĩu akĩhũra thimũ kwĩ county akĩmwĩra nĩo manyandĩkĩra marũa. Rĩu nĩho akinyĩrĩire makĩnjĩra wethiĩ nĩtũgũkũhũrĩra thimũ to discuss payment yaku ũrĩa tũrĩkũrĩhaga kwanjia thaa icio kwanjia wiki ĩyo ĩngĩ njetereire thimũ ĩyo yakĩrĩa ya county kana ya city mortuary ndirĩ ndĩramĩona. Ndĩrĩroka ũguo wĩra ndũrĩ ũrona? Wĩra ndirĩ ndĩrona. Nĩkĩ ũngiuga hihi ũngĩinĩte kuma ũhoro-inĩ ũcio wothe? Kĩrĩa ndangĩinire maybe kĩrĩa ingiuga ngĩinĩte nĩ tuge nĩ kĩrĩa nĩ kũmenyeka nĩ community. Yani andũ kũmenya community no marakũmenya na yani gũkũ recognize nĩ community. Gũkũ-recognize as a hero? No nĩ hero atarĩ kĩndũ? No nĩ hero atarĩ kĩndũ. Nĩ celeb atarĩ kĩndũ. Celeb atarĩ ona kĩndũ. Big name no money. Big name no money. Nĩ wateithirie no gũteithia kũu ndũrĩ kĩndũ. Do you regret helping? I don't regret helping. Kwanza ona nĩ ngenaga tondũ arĩa ndateithirie nĩ manjĩraga thengio. Ona arĩa ndateithirie nĩ manjĩtire mathiko ma gũthika arĩa monire. Nĩ thiĩte mathiko Gĩthumo, nĩ thiĩte mathiko Busia. Yani arĩa ma-identifyire mĩĩrĩ yao andũ ao nĩ manjĩrire tũthiĩ mathiko mao. Rĩu ndarũgama handũ-inĩ ta hau appreciate makanjĩra thengio nĩ njiguaga wega ngoro-inĩ nĩguo mateithia. Rĩu rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no nyende rĩu warĩrie maybe the county government acio marakwĩrĩire wĩra no kwaria na Gĩthweri nĩgetha ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinyĩre andũ aingĩ. Kamera nĩ ĩrĩa rĩu kwa county government kazi yenye mliniahidi bado nangoja simu yenu, bado nangoja simu ya city mortuary. Sijakataa kazi. Siku yenye mtaniita mimi niko available. Siku yenye kila mtu mtapata, si mimi peke yangu najiulizia kazi. Pia vijana tulikuwa nao wanauliza pia. Saidieni hawa vijana. Pia watoke hapo penye wako tu bado.
mpate at least kazi. Ni uracagura wira kana wira no ucio tu ungiruta wa city ungiona wira ungi no urute? Ingiona wira ungi na ndute. As long as ndira jikimu, as long as niguteithia family yakwa. Wina mutumia? Ndire mutumia. No ndina mami to na brother na sister. Ya, niru nenie nita family yako yo tondu nenie mukuru. Makurorete iguru. Ya, mandorete iguru. No tha ici ndire kindu gya kumateithia nakio. Uhoro wa kuhiru ri kana no anjira we nduri undu wiguaga. How like after kiundu kiria ni ukona nightmares maundu ta macio? Ni after kiundu kiu ni ndikoragwo na nightmare. Ni ona ndieciragia kana ni kware. Ni njiguaga kware da andu mata auseni majita kana kwiki ta thaa ici niguo ndireciria ni kware na kware. Ni kware na andu marutirwo hau kware. Ni kware na makonia. Riu andu tene ni ndonaga makonia ma mbembe gwitũ kwĩ mbembe riu ni ukona makonia ma waru riu ndonire makonia ma andu riu ni ona ndieciragia kana kwari na kiundu ta kiu na andu aingi nio matumaga ngeciria ni ndari kware niguo riu kiu hau niho ndiciragia kware na maybe ndathie nyumba ngakora maratathi maria ndathire thibitari namo ni undu wa kurwara ni undu wa mai macio niguo ndiciragia ni kware ukurwara kundu na twira after process iyo ni ndarwarire ndarwarire murimu wa ngothi ni undu wa sewage iyo ni undu wa mai mare mahare ni sewage ni sewage ya ku pipeline kila kundu sewage iyo irorete hau riu mai macio ni ma affectire mwiri wakwa ngothi na gutire mundu okire kundeithiriria aria thirikari iria matwiragira ni megututeithia kana niki ndamahurire thimu ngimera ndi murwaru ngothi gutire mundu okire ona gutire mundu anjirie thie thibitari fulani ni nie ndetwarire thibitari na mbia ndacangiirwo ni andu aria mandumagira mbia thimu-ini icio nicio mbia ndetwarire nacio thibitari icio nicio ciandeithie treat na mwiroreri wa channel ino na ndimucokerie ngatho tondu interview iria twokire ni matutumeire mbia icio nicio twekire interview na gukigia kire ikiaga gukorwo na thauti njega nguririkana mbia icio nicio kwi amwe mandumeire icio nicio ndatumeire treat gwitwara thibitari o mbia icio na nona interview yaku ni ta ina kiundu tondu ya mbere githuka thauti ni turoete ringi ndeka 10 irathuka thauti director ngwihoka yo muthe sawa ni tukuhoete tukiambiriria riu ri ndira tuko tukirikia wanjira ungiona wira wothe ndugucagura ni ngwaria na andu igana ona arata akwa tuone kana no tukione handu na oho mwiroreri jitikiria njaririe mwiroreri witu utwiroragira mitambo ino ya muhe wa maingi media ha twina hero tari utatamburikanaga muno guku nja no ni arutire giko very heroic yani mwanake very young ni Gen Z ajirire na miaka 28 ungikorwo wi hau na wira ni afatara mwanake ungiruta wira this young man niguo ndacagurite wira ona ko maira ta macio makuria city mochari ni ndigikwa advice yo mathie I don't know but I feel okay niguo kuringana no ungiona wira mwegega ri it's better ukira kuria itiguo it's better jire mwiroreri witu ugikorwo na any job position uthomete ginya ku hakwa thomete ginya form 4 wow ugu mwiroreri no igwa githomo kia mwanake ucio kinyetie form 4 ugikorwo no hote kumuofa any job opportunity no ke arute wira ahote kwirugamirira na ahote kurugamirira ginya family yake na ni agutuhe namba ciake alafu mthenya wa umuthi ni Jamhuri nijui tukona heroes aingi muno tungire haha no uyu turehira muthenya wa umuthi ri muthenya wa Jamhuri ni twitikire tumugemerie muthenya uyu onake karirikanaga ni okite gukutano-ini ya muhia wa maingi media no tumuikirie 50 igana meri onake ahote gukorwo na backup kidogo na etereire kugia wira ri akirie thigo kwe mukenu nigetha ona ithuĩ tugituikia kurathimwo tugika uguo tuhe namba ciaku Mr. Nitwanirora tuhe namba ciaku no twire maritwa turikie show ni tarikitie show kwi ndumiriri ngutuma ku atongoria itu
akirima aria turaria mino turaria ruga ino ni muteithiriria anake anini kana mbeũ ino njethi ti twamuhe kura mugathie hau mbere mukanjia gwicagura twenda mututhondekere mawira niguo tuthondekere opportunities cia wira mwathie hau mbere tiga gwiciragia ni inyue tu kwina andu twacagurire murorete iguru niguo murorete hau iguru mutuethere wira niguo kana mwethe ku job opportunity kinya na kuja tume na kuja muthi mukarute wira tuthie tukarute wira tiga kuhuthira andu mbeũ ino nini ati turuwe kana twike atia tutumire turute mawira niguo kiu nikio ingira ko atongoria twa Mount Kenya o haria othe mari guhoka ni maigua horo ucio matuteithie niguo wow namba no watuhe namba yakwa zimu ni 07 130 49 481 07 130 49 481 iruta ritwa ririku mundu agikia kindu Peter Gachero wa Weru na wagikirio kindu ukihuthire wega tutigacoke ha mitambo-ini ningi kuga twina hiro ngi utaikarite wega ona ko interview no ndima ya gwetha mbeca mwiroreri ko wi murathime no tunyitirire mwanake uyu tondu ni akirutire wira mwega na no arathinika guku nja njitikire turikiria hau tabara ya muthenya wa umuthi ukurimbo kwe maundu marathie na mbere kuo na ni wega ona uikona igongona o riothe nduraigua uria makenete uikona igongona o riothe urirehe guku mukawa-ini wa Rainbow Resort ni ukoragwo na kiharo kiega gia team building maundu macio mothe na umarore haria page yao ya Facebook Troiro Rainbow Resort one maundu macio mothe na kumake reservation yaku uhuthagira www.rainbowresort.com macio ni mathara ma uka interview itanyuite sai to turameshuti rucine tene muno reke turikirie hau ndehoke ni ugire na jamhuri njega thii na mbere ku enjoy thiguku na ingiona more heroes kana ugiko wi hau wi hero waneka kaundu heroic no ke mitambo-ini tuko twigutambura tuko tukigwa rugano rwaku njitagwo muhea wa maingi na ndina kunga.